rũgamĩrĩirwo nĩ Optiven Limited, na nĩ ndĩratinda ngĩkũririkania mũno ũhoro wĩgiĩ kũigithia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũndũ tũreta Vipingo Prime, na nĩ project ya Optiven Limited. Na Vipingo Prime wĩrorerire ngwendaga kaingĩ na kaingĩ nĩ project ĩrĩ only 20 to 30 minutes kuma Moi International Airport and only 5 minutes from Vipingo Airport. Tũraria ũhoro wa kũndũ ũngĩigithia, you build your own holiday home, na holiday home ĩyo no ũmĩ convert into an Airbnb ĩgagũthũkũmĩra mbeca rĩrĩa ũtarĩ kuo. Now, I was so shocked gwĩka research in Nairobi how much Airbnbs are fetching in a day. Ugakora kuringana na harĩa Airbnb ĩyo ĩrĩ, it's about 6, 7, 8, 9,000, between 6 and 10,000 per night kuringana na harĩa Airbnb ĩyo ĩrĩ. Now imagine now in Mombasa kũrĩa gũkaga hundreds and hundreds of thousands a tourists kuma mabũrũri ma nanja. How much would an Airbnb fetch you? Na nĩtwĩrĩga gũgũtwara mũkawa-inĩ wĩtagwo Billionaires Resort. Tũrĩ na CEO wa Optiven, twerirwo gũkoma kũu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ peak season is about 140,000. Woka nĩ peak season is about 200 and something thousand per night, not per month, per night. Na tukaerwo atĩrĩrĩ, a good season in Mombasa, an Airbnb spacious in a room shiganona nego gũfetchera between 50 and 70,000 per night. Rĩu mwĩrorerire ũkwenda atĩ ũngĩ ũkwenda ngwĩre atĩ ũngĩ nĩgetha ngũ convince that you need to invest in Vipingo Prime project ya Optiven. Na namba ya Optiven ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0790 300 300 0790 300 300. Na tũrĩ o hau tũkauga angĩkorwo nĩ ũgũrĩte Vipingo kana kũrĩa kũngĩ ndũkareke mũgũnda waku wĩikare idle, tondũ tũrĩ na developer ũretwo Promito, na developer ũyũ rĩ aragwakĩra nyũmba agakũhandĩra over, ũgakorwo rutĩte 30% nake agakũfinance 70%. Mbeca icio wa finance rĩ ti cia tũhũ, tũririkane hau, no nginyagia ũcicokie, no ũrĩcicokagia wĩ gwaku within a period ĩrĩa mũkũiguithanĩria na developer ũyũ wĩtagwo Promito. And remember, kĩaya gĩaku, title yaku nĩyo security ya mbeca icio ũraheo. Nĩ mũkoretwo mũkĩũria kĩũria kĩu, and I want to clarify that kĩaya gĩaku, title yaku, koguo mũgũnda ũcio no nginya ũkorwo na title hau ũrakĩrwo, tondũ ĩyo nĩyo security ya mbeca icio ũraheo. The 70% financing, ĩyo nĩyo security yaku. Namba ya Promito 0729 506 506, hũra nĩgetha ũrie ciũria iria ciothe ũngĩkorwo ũrĩ nacio. Na tũkĩnyita ũgeni LJ, ũririkane nĩ tũgũthiĩ Dubai, our now 5th edition on October, from 16th to 21st of October. Mashujaa tukarĩra Dubai, 5 nights and 6 days of great fun. Twara kũndũ gũtiganĩte, iria nĩ hamwe na desert safari, dinner in a yacht, Dubai city tour, nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ aqua venture mũno nĩ ũndũ wa ciana, gũtwara ciana meyonere the aqua venture, na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte ta ũrĩa package ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku ĩrakuonia. Mbeca icio cirĩ hau cikũrũgamĩrĩire ndege gũthiĩ Dubai na gũcoka, gwa gũkoma mũkawa, it's in a 5-star. Irio cia kĩroko nĩcio breakfast, excursions iria ciothe tũgeka hĩndĩ ĩyo for the 6 days 5 nights. Excursions icio ciothe iria tũgeka, they are listed there. Dirham fee nĩ ĩrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa fee ĩno, na your transfers from the airport to the hotel, from the hotel nginya tarĩ kũrĩa tũrathiĩ desert safari, all that is catered for. Wekĩrĩa ũkabatara gũkua rĩ to mbeca ciaku cia mũhuko, na angĩkorwo we no nginya ũkĩrĩe ranji, ndũgagĩkua tũbeca twa gũkĩrĩaga ranji. Na 16th to 21st of October, marĩhi nĩ ta ũrĩa ũrona hau screen-inĩ yaku, per person sharing, a single traveler and a child's rate. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ ũkũhũra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku ya Bountiful Safaris. Mwĩroreri, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera metha, na thengio nĩ gũtũcagũra, and I really hope Data Monica Kagoni
ng'ano ici nĩ igũthomithagia ũhoro mũnene mũno na nĩ cicenjagia mũtũrĩre waku, nĩ cikũheaga ũgĩ, cigakumĩrĩria ũkona towe wiko ũngĩkorwo ũragerera thĩna fulani kana ũragerera challenge fulani. That is our ministry. So I really hope we don't do this for money. Money is not the first priority. This is our ministry, metha ya Kagoni, ya gũkũrehera ng'ano cia gũkũ-inspire na gũgũteithĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Twĩ part 2 ya rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Monica Warigia, ũrĩa ũkoretwo agĩtũhe ũhoro wa rũgendo rwake rwa kanitha cia maheni. Na gĩko nĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro, Kristo we mwenyewe nĩ arathĩte akauga nĩ gũgoka ingĩ, ona makaringaga ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, no magakorwo marĩ a kũhĩtithia andũ. So nĩ tũgũbatara gũikara twĩhũgĩte, twĩiguĩte, nĩgetha twerwo Kristo ena gũkũ, tũtigateng'erere tũgĩciria nĩ kuarĩ. Because when you're spiritually awake, the Holy Spirit will not let you go astray. Anyway, tũgũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ rwa Monica, na nĩ ngatho tũmũnyite ũgeni o rĩngĩ, na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Na ririkana mwĩroreri tabarĩra ĩno tũrũgamĩrĩirwo nĩ Optiven Limited, tũkanyitwo guoko nĩ Promito, na oroho nĩ tũceragio nĩ Bountiful Safari. So thank you so much kũrĩ our sponsors, Optiven, Promito, Bountiful, and of course Milele Salon. So Monica, ira kana in our part 1 turatigĩrĩire ũgĩtwĩra nĩ wauma kanitha ũcio, of course nĩ waherire, tondũ he mũndũ wekĩrĩte rĩu gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai handũ ha Ngai we mwenyewe, na maica maku nĩ macokire thĩ mũno. Nĩ ũratwĩraga in part 1 wĩ mũndũ wa transactaga biashara ya millions of money. Rĩu ũkoretwo hana atĩa? Nĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ watwĩrire nĩ wathire thĩ. Of course tondũ mbeca ũrakĩruta ũgĩtwaraga kanitha-inĩ na ti mbeca iracoka. Rĩu ũkoretwo hana atĩa? Nĩ ũhotete kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ kana ũkoretwo ũgĩikara mũtũrĩre ũhana atĩa? First of all, Monica, kĩrathimo kĩu nĩ Ngai wahete ndĩmũhoete, na ndamũhoete itakũingĩria mũndũ, na nĩ ongĩoya magũrũ ngĩthiĩ ngĩikarĩria mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Koguo ona Ngai mwenyewe, ona tũkĩgeragĩra maũndũ marĩa wona tũkĩgerera, tũngĩmweheria no kinya gũgĩkũrekereria. Koguo nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ona despite mau mothe na kũu ndagereire, nĩ tondũ ndaheririe Ngai, tondũ ndakĩmũhoya nahe, rĩu ngĩkĩmwehereria gĩtĩ-inĩ ngĩigĩrĩra kĩmũndũ. Koguo mbeca icio mũndũ no arigwo akĩneanaga, ekaga nĩ akũneanaga, nĩ tondũ nĩakwĩrugũragĩra wĩke ũrĩa ũrenda. Of course, tondũ rĩu werĩ nĩ ndawahoire, nĩ wagerete kũndũ, nĩ warehire, rĩu niĩ marĩ na nĩ njũĩ wega rĩ, ndaikarĩria mũndũ nĩkĩ, ndĩrĩheaga riboti, akaheaga, ndarehe broker nĩkĩ, ndamĩrehe yake, nĩ kwĩragwo atĩ no kinya tũgĩkorwo na hunjia. Kai rĩrĩa twathomaga tene rĩ, kana ta weka Kagoni, tondũ nĩ ngũroraga mũno ngona wĩ wa wĩtĩkia wa Catholic, gũtirĩ mũndũ ũthiaga hau kaiga hau atĩ nĩ ũramũhe ndeto ciaku akũhoere. Ndigwĩciria no hakinye handũ hau, na ko no ige mũndũ, ndũkanaige mũndũ, korwo we na Ngai. Niĩ nĩ ngoragwo ndeganĩte mũno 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 mũno, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkuohera mehia onau wachana andũ nĩ matige gũthiĩ mbere ya Ngai mekĩrĩte mũndũ hau gatagatĩ. Rĩu kwĩhoera, rĩu niĩ rĩ nĩ ndakiuma na nĩ ndambĩrĩria rĩu thabarĩ, umenye ndĩ piori mwĩrĩ eragwo niko chini, ona irio nĩ thĩna, na nĩ ũraigua nĩ ndĩrerwo atĩ ona ithuĩ twaheagwo irio nĩ mũndũ mũna, na nĩ mũndũ wao, na nĩ nyonaga ũrĩa akoragwo acabĩte, athiaga na taritari. Ciana ciake kwasa kwĩ ũndũ gĩkaga kũndũ kũu, nĩ ahũraga ciana na njĩra nene mũno. I remember mũtumia ũmwe wakoragwo kũu, na nĩ akoragwo kũu mũnabii, wenyihagia mũno, nĩ arutaga wĩra wa Ngai mũno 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 mũno. Ciana ciake ehĩtire akiuga itikona wĩra, na nĩ itirĩ ciona, magĩragĩra ciana hau. Mũtumia ũcio akona ruo rũru na nĩ amenyaga nĩ kĩrĩa, no andũ aingĩ ona rĩa tumĩte ndĩrakwĩra nama nĩ kũmaka maramaka, manjũragia ũhotaga atĩa? To mũndũ umaga kũu akanyarirĩka, umaga ũtarĩ kĩndũ. Watua tarĩu kũrĩ maranjĩraga atĩ twathire ndakombaga mbeca, nginya nĩeraga andũ mũtikumbate ngumbato, wĩra wa Ngai
na ndugecirie kurehe magana merĩ haha Ngai nake akuhe mũgũnda. Can you imagine norera andũ matari koguo uthi gukumbata 10 ugathi gatwara riu ni ndereragwo nie ri ndaumire itari mundu wothe aingira kuu na kindu tumaga na kindu ugitigaga kuu utigaga kuu akuriaga gio nona ni gwambiriria guthira tumatharau tukambia riu ngona ati atumia ni mahenetio muno na ni tukoragwo a mbere gutengera kuria nabii ukahenio ugathi ugaikara thi na mutumia umenye mutumia ni muhoi na ni marahurithia nginya athuri yao tondu riu wambe umenye mutumia uyu ni ndirekaga mathabu makwa to ni ndiciragia muno riu ngeyuria atiriri niki bado tondu Njeri ri uyu ndandikite he mucii wake worire na Njeri ona ingitwo ha ni thu yakwa nene no ndugame nake iguru ria mucii wake wa mbere noyu Njeri ni athumburagwo muno ni muthuri wake tondu muthuri wake ndendete kanitha ino ndendete ndeto icio ona ni atumanaga mutire wake njo tondu ndamuete onake ngamwandika mutimukanie guthine kurio mbeca ni kanitha ino no ru ndingikuhiririo tondu ni nditigiritwo nona onake era andu aitu no ru ndingirwo no ni monaga ni ndorire kinene kia Njeri uyu mucii guthira ni kanitha uyu mucii wake wa mbere ni wathirira ni uhiki mekite riu Njeri ndari na bata na kihiko giake githire athia kanitha haria huduma kuhoera muthuri uyu atige kurega kanitha now listen riu ni ndirekaga mathabu ngona atiriri riu Njeri to ni athiaga haha kuga muthuri wake ndarenda kanitha uyu to ni amenyaga uria ekaga aingataga muthuri uyu kugu iyo niyo biashara ire we urathie innocent tuhoere mundu muna atige kuhura kanitha nake akamuigata tondu mundu uri na sense ni ekuonio uyu ungi sense ni akamuigata no riu Njeri ndaramenya ni innocent tondu ni njiraga atiriri ni ndiendaga mucii wakwa uthire no reke ndigikwire ni wagithire muthuri ucio athire athiete nake Njeri ari na kaundu ari nako o kou kanitha oro iyo ka relationship karia tondu kena mbia mwanake ari bururi wa nanja na akiri na tuindori mwanake agiuka ingirite pa nekite Njeri ekite uhiki wa mbere na riu ni arerwo ni egwika wa keri githikiririe ruracio ruru rwa mbere itokinya rucokio kuria nyakirirwo makarucokie ari tondu Njeri ni ari na ciana igiri cia kuria kwa mbere na Njeri ni aruire bara ya muthuri ucio wake acoke hau no ndugame na ma ni aruire bara mucii wake ndugathire no ni wagithirire no ndoi ni gutindikwo riu mbeca gugituika no kinya icokio cia ruracio rwa mbere na wari makirega berirwo ati maugire tutingeendia ciana citu mbeca ni ciacoka erirwo ni munabii uyu mbeca icio ndwagirwo gucioya ciagirirwo gucokio kanitha haya we oe na mamu wao iria iguthiaga gutukuraga uthoni iria iguthiaga kuraga uthoni athoni marega mutungatiriru aramwira no cireho kanitha na icokio imwe inengerwo mamu wa Njeri tondu mamu wa Njeri ni wa kigongona kia ACK aneo nuthu atware ku igure anga matangi ma kanitha kana something like that. I remember that family ni ACK very strong but riu munabii ni ingirire kuo no menye riu Njeri ni aikaraga kama ica kega no ndoi haria rita ria mwico magatiganira riu nake muthuri uyu ni undu uria nake ni araingirio agakibutwo wira na kuria bururi wa nja agigiuka na aciari ake matiendaga nigetha nyina etikire mwanake uyu aingire kihiko-ini kia Njeri to ni aregete na ndi muira wa uhoro ucio augite ndikwenda mwana wake na mwana agetikira uria muhunjia indaki uria ekaga mwanake okire atonyete ona nyina na agetikira na matiganite na miaka mingi muno tutikire ha tukiariririe kihiko kia Njeri kana miaka iria matiganite ni magitiganite na miaka na mwanake ucio aingirire irima tondu Njeri ari innocent muno ni gutumirwo atumagirwo to ningeragia kuririkana Njeri wega na murerere na andu acio okay ketobe tutigane no horo ucio wa Njeri
Riu tareke tuke ni uranjirite mwana wa kana githikirire rugano rwaku ni ndaiguire mwana waku your daughter 24 years old ni akua umite kanitha uyu kana akua atia riu ni ndaumire kanitha hindi ya covid hindi ya covid mwana wakwa akuire 2023 ni tugukinya hau he maundu ingienda kumenyithia andu ni twerirwo horo wa watoni ni turerirwo na ni aragwitia he mutumia waumite kigongona kiu tondu uma kuu mutwikaga thu mutiaranagiria ona aria mekanitheo matingijariria riu mati no umire riu wambiririe riu kunjariria ona aria angi othe maumire riu mutiaranagiria he mutumia wa na handu hetagwo mutu-ini wa kuire na umite kanitheo no ndagikuire immediately wambe umenye wauma kuu uthiaga nja riu ugakorwo na thina mutumia ucio ni akirire thina piu proper na ni akijoinire kanitha ingi na agikua akua ri na ndari kuo ri uyu atengerire ihenya o thu iria yake ri kana o mundu matiganite ri riria arari na thina haha ri ndunathie kumurora niguo riria akua niguo urathie riu uratengera ugathie ukagura ithanduku na gugatuika nuo kumuthika ni ekiri uguo ngionaga na maitho makwa no riria ararikomaga taririo hindu ndangiririkana kumutwarira mutu uhoro ucio gikinya hau reke tukinye ucio hau he mwanake wakuire mwanake uyu ni njeragia uhoro wake tondu mutumia ndendaga mundu urathi kumukira kamwana kau ni ka mundu ari muhinyiririku na ni kahetukite wega muno na B agitwo university riu nyina ni akirutaga wira na agakena muno na ithu tugikena ni kamwana kau no one day kamwana kau ni gaumire kanitha gagithie swimming the same day gagikua swimming ine iyo ni swimming ni yake moraga ndu gikuo uria giathiriirio ri no uthie swimming no urie ki no wiki atia yani gikuo ni gikuo mwana agikua nyina wa mwana uyu ri ni eragwo guku kwao ahikite ri ti kwega mathainru no umuriaga ni no kinyoko na kanyamu uyu no kinyoko na mundu kuriaga kuringana na muhunjia uyu riu ri aria makimuriaga ni makiria mwana ko ona koro akua kiungai no kinyagia kinyitithanio ni acio mamuria kinyitithanio ta riu njoke thutha kidogo ri ni njiguaga ati ni ekuga ati ni ino indo ciakwa ciathirire ni tondu riu guku ndari ngarigwo riu tondu ndari kuo ri waregete gukihoya kana woyaga indo icio niki riria ciathira riu niguo riu na wagiciriaga you understand guku ndari ni tondu ni kwari na atumia tatu anga nio makindiaga ni indo ciakwa aregete guikwira ume niki aguthare agithare kana kinganie guku koragwo ti kwega niki riria waria wanina niguo riu ni kuru oh nice I get you aya riu ri mutumia uyu ri mwana ni akua ni ariagwo ni ariagwo ni mother in law ni ndirikanaga ni twerirwo mathiko mau tuthi twihingite ni twathie nigetha tumuhithe riu kiuria ndiyuragia atiriri twiragwo twihinge tumuhithe ki na ni akinineirwo mwana in real tuhithe mutumia muhunjia muhunjia ahithwo we tugigithi mathiko riu rugano rukiri haha twathi mathiko ri twikarite ri ndungata citigikaraga haha na riu ithanduku ri haha ruhuo rwokire rugiuka rukioya mbica ino ya mwana rugithiro akwiro muteme kuguru tunaga ruhuo rurenda kuoya ithanduku guo uguo ukigia na kigagayo na ni ndirikanaga ndari mwega ndari mukenu ona hanini akauga atiriri hithai ndungateri andikanyone hari na mutungateri wari hau riu kuhithwo ni atia ekwamura mundu we utinde uhoire we utinde no mutikaria na itura riu mutikahutie kindu na mutikarie kindu niguga mbica ni enda kumugutha ni hakinyire ihinda riake ria kurugama na ria twara nao mathiko ni njui ni mukurikana rugano ruru arugama ri kuhunjia ri kanjo yarutirio haria thi kuhingurwo ni ruhuho ibungo yoyagwo ku iguru makuo ithiete na ruhuho ni riu ndirakihinguka uguo riu ikahinguka riu na andu magakimunyita riu igakiogwo Biblia ni ta kumbuka irenda kumbuka ukihorera
kwahorera ri agithikana atiriri kuigirira mahua tent twacionaga cirio kuu cithiete na ruhuho ni twauma hau tuoka kwari na bathi yakuite andu aya kanitha itakinyete Kijabi kana gathoko-ini fulani njire no ya toni kwari girigiri ngari yo yokire icotete mundu na agikua na ndikwenda kuga mundu ucio ari ki tondu ni mundu itangenda even mention tondu ciro ucio wagithire uguo na ngari ikirekio no horo gigithie chini ya maji uria itoini atia no ni oragire mundu tukiuma mathiko mau haya niere ni ndaingira riu muturire-ini wakwa wa gukorwo riu gutiri kanitha ndirathi ni ndacokerera mahoya ni ndambithia guthie ngathiaga Heavens Gate ndithi fiu ni nguririkana muthenya umwe ni ndathire Heavens Gate ngithie thiku ithatu kiuma ndendire gukua ndafuatirwo ni turera yokire yenda kunjuraga yatigirie hani no Ngai akindeithia ngiruga igiuka riu ihetukite na nyuma mahoya ndatindikwo muno makiria Monica tondu after that kagerio gutiri undu urarugama mwana ni arikirie USIU ni aregire kurikia mwaka wa mwisho niki na kwi hindi nginya hindi o mbere agithiaga mahoya gugatuika ati ndatigane na mahoya maya mwana uyu ndakinyie githomo hau ona kwi hindi athire akimwira Njoki reke githomo giki gikinye mwisho ngukuhe 10,000 wambiririe ka biashara age kurikia degree ria athi guthoma na heo 10,000 wambiririe biashara nyina warutaga millions of money mwana riu ni kuonania atia uguo itiakitige githomo na kori gatiari na thina gagikiambire riu egwika atia I remember very well ni gathia nginya huduma iyo kuhoera tu githomo giako tondu riu uguo gatiarikirie thukuru na kwi hindi imwe athire na chain yari njega muno amirora uguo akimwira urutite ku nyamu iyo akimwira ndo yakirio mundu we university dikuga ni munene kana ni munini ni ari na relationship yari hau na mundu ucio ari UK ni amutumagira indo icio akimwira ni boyfriend yake ya muheire akimwira ruta mugathi ucio ti mwega na gakiruta no ruga coka kunjira thutha no karuta gakimutigira ati anga kamite kana kamianga ndiwe nikienda gukimika gakinya nja gakiuria ni ati ndatiga gakigira akiona tondu riu ni ndikumukararia ri uria ngwika nigetha ndakananyone nayo guthi kwendia agithia kiendia na akimiendia kindu 80,000 na akiriha maundu make cukuru nuthuki koguo muhunjia ndagatigirwe endie kana either atware ndiwe kana endaga atia no ni amwira uguo na amwira na kuma hau area relationship ikakatika ikaisha hivyo mwana wakwa ri we ni agitikirire na ngikiambiriria riu kumuonithia riu ni ngumwethera uria eguthie na njono ko ni Canada na tukiambia process na keri alikuwa wa kujituma ni andu aya metumaga ni ambiririe gwika maundu make ma kuruga ni endete kuruga muno koguo ona tikindu athomeire akiambiriria kurugira andu ari private chef na ni arutaga wira munene muno salad kiroko riu indi aratwara ari nginya na nduthi ari nayo ya gutwara kaki irio okoni salad ni thainya no kinya mundu ucio kiacigire tha ithatu nigetha oke a supply guku wabici ndigukimwira okoni lunch o arendia mawabici arendia kuri andu ona riu kuri andu airitu aya nini makoma andike ekumwita agathi na mundu wake wa wira ari na nginya mundu wa wira agathi agakurugira irio cia 1 week rukuguo ri ni ambitie riu we oetereire tuhote gwika atia guthie Canada Njokire riu ni mumire kanitha iria nginya onake ni tumire tene riu ni tumire riu ona ni hindi ya covid sasa sisi ni kuhustle tu mi niko tu ni ndirakigeria hapa kule ndi sawa tu no indo ni ciagithi na ndire na thina ona kuri andu manjethaga guku andu angi we makanjira tutithi to expose mutumia ucio ngamera asa
tondu riu ndionaga undu munene riu indo ugithira ndiakionaga ona ndiari na thina no ona gutuika no ndakiiguaga uru ni ndonaga ni akininire na ndiari riu na ruo taru ruracokire kwihanda thutha mutheri mwana ni twagithie na mbere turiega tuko sawa ni ndirikanaga muthenya umwe after kwenda kuona accident iyo ni ndonire ingi yari nene muno ni Monica ndagwire handu karavatini ngari igithira yo nonaga itumbi uria riumaga gacui niguo ndaumire ni ndamakire muno ngambia kwiyuria atiriri kwani Monica ni nani na ngirira muno ni kurigwo kai ngoragwo atia niki giki ni ndinakua ngari yatuika umbuthi we uri wona uguo na ndigũikara na nĩ ũkũguthwo handũ ona ha waumire ũguo ndahihinyirwo haha hagĩtuĩka ha black rĩu nĩ ndakĩheirwo ndawa cia na ngĩgĩthimwo kila mahali ndaumire ũguo na ngĩgĩthiĩ ona mbere na gũkĩhoya no ambe ũmenye atĩrĩrĩ ndĩmũrute watho na wathĩki wa gĩthabatu Sweet niko sawa wambe umenye kuria ni ndekithitio magongona maingi muno iyo na maguta maya ndiragitiririo ona maguta maya uraitiririo ri tondu riu ona niho hatwikire riu waskuma ndaigitiririo riu ngitwika ni nginya ndirikanaga maundu maingi in fact ni hindi ndirikanaga maundu maingi sikuwa nakumbuka kitu nimekuwa na reason besa ici ciothe ndiratwara ideas no radako ideas ekunukaga one by one ni ndiare wa guzuba na biashara eno yarema eno na hatire handu ndi da struggle nona nie ndi da struggle ona ngai ana komwena wakwa muno undu ucio no wamakirie makiria muno na ngithio na mbere na kuhoya no umenye riu ndire murugamu o wega nimesukumwa na ndaiguire ndingenda ndeto icio ati anga guthi kuhoerwa ngane yao riu ndendaga njoke uria ndari na ni ndakiambiririe ku thabari iyo kwe muthenya umwe ri 2023 na kwari December ya 2023 kwari muthenya wa Thursday ta wiki igiri ndakoretwo na maithori muno no ndiamenyaga maithori maya ni make ndeciria ni maundu maria ndiragerera ngariraga muno maithori maritu na ndiramenya ndirarira niki na 2023 tugitigana na mwana wakwa wega agithie wira Riverside kwa mutumia waumite Ghana ni wa guku no ru aikite naku na ni wira rutaga naku na mari all friends agithie wira kundu ku na agitinda akiruga afu ni endete muiretu ucio ni amwendete muno to ni muiretu wa na muhe wira akamwandikithia kundu kuguo ru ni endaga akiruta wira ucio na alafu muiretu ria ni endete joki muno ni mifango riu ni akimuheire wira na akiruta muthenya ucio agitinda ona ni anyandikagira kanjira mama napika hii na hii niko hivi niko sawa in fact I remember ni andumeire lunch muthenya ucio akijira bwenda wende ununue kuku leo utakula kuku sawa niere ni na ni ndathiete wira wakwa kiroko na ngarikia ni njikarire riu hau kiru thaa imwe ri Njoki ni okire sawa ona ndari handu ona ti muno ona ti murwaru ona ti mweku ona atia rure mweri 25th ni twarigagwo tukume celebrate atia tondu I was a bit down maundu maria twikaga ri riu tutire sawa no riu ni erwa atiriri guku ukuuma kuruga ni ugaturugira lunch
ya andu maiganona mweri 25 ona ni aheo deposit akijira mama acha nikwambie mimi niko na surprise nune ndonaga mbeca iria ndinacio na maundu maria twika okay nie ndi ndakonge celebrate Christmas muno ni undu wa witikio uria na riu we nwe ndikimurereire kuguo hario tu maundu akijira sasa ebu imagine mimi hapa 25th ngakorwo na chef atatu na andu a wira atatu na mam ndenda ukahe ngari ino yaku ngakua irio ici ndware na ngue nguo thie ndatwara ndithambire kuu njoke nawe ri gwitirie uba uke umenyane na family ino tondu wamenyana nao riu nio yatiriri nie ndio yaguoro ugu ati kwirwo katuthi ndi mundu wa mibango na nie ri tu ni mukenu muno gikeno gikinyite oro kuu ri ona ndi ndona uguo ri gikeno ta kiu ri no ni ndiramenya ake no uguo ni undu woguo akijira half 26th tutaenda road trip ni twakigura kama chocolates nini sasa tunaenda tutaenda na ni mimi nitasimamia mam riu ngona kenete rukariguruma akahende to nyingi cia ugwa geka riu no mwana na ni mukenu muno riu ndigago riu njokima ungimenya uria uramboa ni ndeto ici no ndigukimwonia tondu riu ni mukenu riu kimwira unajua mimi hata nataka ungarangire nguku ino to ni nyendete irio ciaku muno Kinjo tondu inside me kwina kindu kiraigua thumbura no ndurahota gutaukwo niki in fact ona nguku iyo ri ahuragira thimu akanjira mama msifungue mlango ndiraigua nginya ngengere tondu ni herwe body rarorera na ni ndirite muno mama usikii kengere siufungue mlango tondu mundu arugamite hana nguku iria agwitagia riu ri ndeto ici araheri ni ndiraigua ni uri ni sawa tu alafu ni akena muno ndetikira kundu kuria to ndietikagira maundu uguo ati riu ni woka no wabanga ndagika imwe ngima sasa nipikie hii kuku akija mami today I want to eat your food wacha nioge ngiona riu ndikugiana nawe tondu akija sasa hata wewe ulitoka kazi mapema umeshinda hapa si nika wash tu ndio umeenda wewe bupika agithie gwithamba na agiuka na ni tukiria ki irio wega twari ari no andu aya jenzi uria makoragwo riu hau laptop yake na by the way ni ari na foundation yake ni ateithagia ciana muno cia ndigwa na ciana cia street kuguo ni endaga mucamanio ni thondekaga ni ari na group marutaga mbeca na ni ahoya mbeca muno andu akagurira riu ni ari na mucamanio endaga kubanga na wambagia o tene riu ni aramariria utuku nigetha mahothe mbeca kana marute mbeca makagura indo after new year mathi makaciheane riu ndakire mucamanio ni uyu na ni ndamutiga kagoni ni ri riu ni utuku mwi nyumba twendike 23rd ni ndaiguire undu itare ndaigua kindu thaa 7 itigitie ndagika 10 cia utuku ndaiguire kindu tari murango wa tuo tari angaki ndiwe kindu kiu ndaiguire niki njuma yenya riu tokira toro dauma riu uguo kirigo kaimatua kaici maingirana matua murango na mushinga riu ndiye ni atia ndeciririe itana kinya kuma murango ngiuma takorire njoki agwite korido-ini ino uguo na ina tairo either okaga kunjira undu kana okaga kuingira rumu yake njoki ni agwa ndiramwita ndaretika ndirona wagika moko uguo nimechanganyikiwa ugarigo kai ku athire kuruta wira kai agire na mwa kaya feinta yani ngiuga bu neighbors magiuka hau njikaraga ri thibitari ugukinya thibitari na ndagika 5 kana 7 nie ri jagire hinya ni ndwekire confused hata siko yani nimepotea ni akani
anga nĩndĩretha cabi cia ngari anga nĩndĩrauma nja anga neighbors nao nĩ ũmwe agĩciria reke nyume nja akĩrũgamia ngari ĩgĩũka kari mũndũ wathiaga na Uber akĩoya mwana ũyũ nĩ na ithuĩ tũgĩteng'era ihenya to no harĩa tũgĩkinya hau twakinya hau rĩ niĩ nĩ gũgĩthiĩ agĩkĩambia gũgĩtangĩkĩrwo no kĩndũ ta mahinda maigana ũna rĩ nĩ ndonire ndĩ nyũmba andũ aya mokire rĩ to nĩ ndahũrĩire nginya mũrata wake thimũ kairĩtu ngĩkĩra Nancy ameanguka na tumempeleka hospitali na nĩndĩrahũra ngira andũ ũguo ndũrĩ meciria no nĩkĩ gĩkĩ nini ngiona nyũmba ngĩmera tiko nimenileta kwa nyumba simnirudishe mahali mtoto wangu ako hebu nirudishieni kithi kai ni mareke ngwire tondu nĩ ndonaga rĩu ndagĩtarĩ nĩ iratũgiria gũkinya hau marĩ nĩ marigicĩirie gĩtanda mũno kimakora marugamite kimuria kwa nini mmesimama hivyo kwani hamko busy vile niliwaacha hebu nipelekeni mahali mtoto wangu ako nipelekeni nataka kuwa ndirenda jokie ha kai ni ona ndingĩkwĩra manjĩrire atĩa ndiũĩ nĩkĩ kĩu manjĩrire to ndacokire kwĩona rĩu ndĩrokĩrio hau nĩ mamu wa mũrata wake na mũrata wake wa Njoki na mandagĩtarĩ maya rĩu anga nĩkĩ maraheanga mayanga na ndawa ndiũĩ nĩkĩ ngĩmera niĩ ndĩrenda mwana hĩndĩ andũ aitũ rĩ merĩ muru amwe nĩ ndĩmetire nĩ makinyire rĩu ndiramona ndĩrarigwo nĩkĩ nĩkĩ aya mararĩra ndagĩtarĩ nĩ akĩnjĩtire agĩkĩhe ũhoro wega nĩ tondũ he handũ hakinyaga no nginya ũkĩrwo ngĩrwo Njoki nĩ atũtiga just like that rĩu ngĩrwo kiuge kũrĩa tũkũmũtwara ngĩmera mahũrĩre kairĩtu ka my sister rĩu gakazini gake rĩu ũcio narahũrĩrwo bara nĩ kuma rauma Naikuru ona ndiũĩ maramũhũrĩra to nginya nake nĩ agũaga nĩ ona ndiũĩ rĩu nginya nĩ agũire ũhoro wa Njoki wakinyire hau atirĩrĩ agũithio nĩkĩ kana ndũĩ nĩ heart attack haya nĩ twakĩmũtwara kũrĩa twamũtwarire rĩu gũtiakĩa Friday tondũ nĩ ndirikanaga taumaga hau kĩndũ 5 to rĩu ndeto icio cia thibitarĩ anga ndirĩ sawa gũgĩtuĩka tũgĩthiĩ Montezuma gũgĩthiĩ rĩu kũu rĩ ona nĩ ndĩrarigwo maratwara mwana wakwa kũ tondũ rĩu ndirĩ ũguo ndathiĩte kũndũ ameenda wapi ndatindĩ nake hau mũthenya mũgima mwana ũgũkwĩraga mũgathiĩ kũna Christmas mũndũ nginya nĩ anjĩrire nginya nĩ anyonirie mbeca iria enacio na twacibanga in fact ono yaga mbeca ciakwa agacibanga akaja tunafanya hivi mama ono yeka maũndũ mothe kũrĩha rĩngĩ bills ona ndacokire kuona thĩna mũingĩ mũno tondũ ndiatindanaga rĩu maũndũ maingĩ rĩ alikuwa anafanya rĩu rĩ nĩ Thursday nĩ gwakia Friday rĩu Friday no rĩ nona nĩ yagĩtinda ĩtarĩ njega tondũ tũgũgĩtinda kũrĩa Montezuma ĩyo andũ nĩ mokire mũno andũ aratake niĩ kĩ tũinũkaga kĩndũ thaa 10 nĩ gũgũkĩambia matanga ona ndĩroria nĩ maki nĩ mau gũtirĩ matanga marekwo now the following day Saturday gũgĩtuĩka rĩu no kinya gũgĩcamanio now Sunday nĩ twakomborete hau ndĩrĩ nĩ harĩ na kanitha wa ACK na nĩ marĩ horo ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ andũ twatiganĩte hĩndĩ ĩyo ndonire mokĩte ihenya tarĩ celebration andũ acio kanitha ĩrĩa ndarĩa thĩna ũguo wothe na nginya mwana ndanarĩkia thukuru twarĩ na bata mũno nao
no ndio matioka matiokire ni toria thikũ ici ndirona andũ ciana iragĩkua andũ magateng'era ihenya makauga tukumuthika wega ni mokire katigwo kurerwo thikũ ici niguo guthiaga nyonaga ni njiguaga ruo ruingi muno andũ acio maugaga tukumuthika wega wacha tondu guo niguo ndekirwo mokire ihenya ritari rionekana alafu andũ ni marigagwo ni aya makenete o tondu ni ta celebration ni na ni ri ngikimona ndire na hinya ana ni nderitwo atiriri riu kiroko kiu ni andu angi tondu Ngai no agitumaga andu makanjira ati wa kinjo menye matanga ni metanaga muno na no ukore ni urakorana na thu yaku ona murata kuguo witikire so rira ndamonire ri ni ndaririkanire alafu ndikire na hinya no ndikihote kuga ati umayo na ni ndiona my brothers eta marauma ngiona mothiũ mao ti mega na my brother ni arenda kunyitana na andu angi hau manyitane ta gikundi anga meke ate riu ngiuma nja ngimera reke ngwire tondu wa gitio kia Njoki na gitio giakwa mutikarie to marenda kuruta uria nja o marenda muhunjania ni okire ini eku ini akiri ku na ni ru moka na vishindo like celebration makari na ni hairwo handu arie no ngiumiriria muno to ni ndendaga ndirenda mone uria hinyiririkite ri na tondu niguo katagikeno ni ndarugamire na ngimakaribisha tondu riu ni magiukire ngimera karibu ndakena ni nyu gugiuka na ngikara thi ni hairwo handu akiaria na kiheana uria twananyitirira kanitha na uria nginya mwana ucio na munyitirira Njoki athiaga trip athiaga mabururi ma nanja athomagira haha Juja Preparatory High School koguo athiire ati nioka na ifeti akamurehera nginya perfume riu ni aragia maundu mau mothe na ni wega igongona ria Njoki ekwenda rikorwo ri very colorful na ririega muno na nuo kugura ithanduku riu ri agikiaria miario ya kiri mingi muno titete igoko ugo riu kiundu kiu kia riu ona ndietikirite kana ni atutigite riu ni woka ni wauga ithanduku riu ri akiuma ni anjitire kiambia kunjira wa kinjo wiyumiririe ona ndirenda after mission ino ni gugire after this mission tucemanie ona no tuteithanie twari arata na ta wiki thiru kana wiki gire ni ndironete Njoki kiroto-ini ahingiritwo handu riu ndireuria atiri Ngai uranjikira atia mwana ndiramuria riu ndio Kai sasa ulinifanyia nini mtoto amagithi mathigire niwe wathikire Njoki nigukwira muthenya uyu ngiri kihurirwo thimu ni Njeri bamenye ni tutikiaranagiria to ni twagituikire tu makindeire ngigithira na riu ni hatiri handu ndirokira na niuga ni we kugura ithanduku ni mention Njeri uyu muhunjia Njeri akihurira the following day riu hari na muhunjia ndwe matanga ni makiambiririe na hari na muhunjia gwi kundu ndakoretwo nda introduce ni murata wakwa akanjira ta thiku wi riu ndathiete ta maita meri ka matatu o uria tukumboeka ndiari riu deep ni gututhi guthikiriria na ni nyonaga hau ndathiete na gitumi to ndatuite ndigathie kanitha ya mundu riu acio ni mokite na ngamera riu inyue ni nyu mukunyita uhoro uyu niwe ukuruta kundathiete gucera ta maita matatu niire na kanitha yo ri ya guku kwa maita matatu ri iri o waithaka ino undirikanie ngwire kaundu nyitithanagia hau riu ri muthenya uyu ngihurirwo ni Njeri riu matiakiuma muthenya ungi Njeri akihurira akinjira ni turakenire muno na ni gutukaribisha riu turoria atiri wina muhunjia ugathika mwana ngimera ndinake
nĩ moire makinya makĩambia kũhũrĩra mũndũ ũcio thimũ to nĩ mamũĩ. Ũyũ mũhunjia ũyũ wewe waugĩte nĩ ũgũthika mwana. No nĩ mũhunjia ũcio wanjĩrire niĩ ndiguire na matũ makwa nĩ anjĩrire atĩ nĩ arahũrĩrwo thimũ agĩka nĩ ũgũthika Njoki. Ndũgathike Njoki tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ Njoki. Nake mũhunjia ũcio agĩũka akĩnjĩra, ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũgũthiĩ na mbere, nĩwe ũkũmũthika. Na ũhoro ũgĩkinya handũ hau matanga magĩgĩthiĩ na mbere, agĩũka hĩndĩ ĩmwe. Nĩ kwarĩ na ahunjia aingĩ mũno mokĩte kũu matanga, na harĩ ũmwe waragia akaria ta arahũra nabii, arabu nĩ endete kuinuliwa sana, rĩu akorire kũihũrĩte kũguo aikarire thutha, ndakenire rĩu nĩ ũndũ ũcio tondũ arenda ehererwo, no gũtirĩ mũndũ wake mũtambũrire. Rĩrĩa onire ũguo rĩ ahutahutirie akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ tũkwaria wona wanjaga rĩ nĩ tũkonana kũrĩa rĩu mathiko. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ nĩ ndegete biũ mwana ũcio athikwo nĩ mũndũ ũcio, nĩ mũtumia ũcio. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Monica, mwana ũcio nĩ akinyire mũthenya wa gũthikwo na nĩ ndauga ndegũthikwo. Nĩ matũmire mbeca no ndiagũrire nacio ithandũkũ tondũ ndingĩetĩkĩrire. Wagũra ithandũkũ nĩkĩ? Ndokire mathiko na akĩgiria andũ othe moke. Na acirika matiokire. Matiokire, no mũndũ ũmwe kana erĩ arata akwa mokire. No ũmwe wao atũmĩtwo gũ-survey tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Now kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ũngĩkĩgũra ithandũkũ rĩ na nĩ wagĩteng'era na vishindo na uga nĩ ũgwĩka ũguo wothe rĩ, warega gũka mathiko nĩkĩ? Kwĩna kĩgiria gĩa kuga we tiwe warĩire Njoki? Wamuonaga agĩka atĩa kĩroto-inĩ? Tondũ nĩ wanjĩra watoni rĩ nĩ aragwĩtia, nĩ aranjĩta rĩ nĩni ũtũrĩte ũteng'eranĩtie naniĩ wanjaga ũkĩona mwana. Icio nĩcio ciũria na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia kana ngarũre. Mũtumia ũcio nĩwe wanjĩkire ũguo. Rĩu nĩ nyonaga kanitha ũcio wĩ Waithaka ndathiaga, koguo nĩ aturirwo mũno kũigua no ũthiĩ handũ Waithaka kanitha ũngĩ, akĩona tarĩ kũmũhũra nĩguo ndĩciragia, akĩmenya nawe nĩ ũkũnyona. Koguo niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya ũguo nĩguo gwathire. Ndokire na tũtiaririe rĩngĩ. Na kĩambĩrĩria-inĩ egũkĩte na vishindo mũno, no rĩu rĩ rĩrĩa ndĩrarĩ na bata nawe na rĩrĩa mwana ũcio aragĩte rĩ school fees rĩ ũragĩte gũka nĩkĩ? No akua nĩ ũgũka kũruta ithandũkũ. No na nĩ ta celebration. Rĩu thutha ũcio gũikara atĩa? An only child nĩ akua ũgũikara atĩa? Ũru mũno. Ũru. Niĩ ona nĩ Ngai ũnyendete mũno tondũ harakinyĩte handũ wambe menye rĩu nĩ mwaka na nuthu, ona no Ngai ũndeithagia tondũ nĩ njiguaga push ĩngĩ ĩnjĩraga go and talk mũndũ ũngĩ ndakaigue ruo rũu, na tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ onoko matiĩninĩrwo ciana nĩ maninagĩrwo indo. Mathĩna marĩa makoragwo kũndũ kũu nĩ maingĩ biũ. Rĩu nĩ nyumaga ngaria na nĩ njiguaga ngĩhona mũno tondũ nĩ hũragĩrwo nĩ andũ makanyũmĩrĩria, na andũ nĩ manyendete mũno na nĩ maheaga hinya makanjĩra go and talk Monica, ndũgakire Monica, thiĩ warie, thimũ ĩno nĩ hũrĩtwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ mena mathĩna maumire kũu. First of all ti kanitha ĩyo, maumĩte makanitha ta mau ta macio. Na andũ arĩa me kanitha icio ti aingĩ, no nĩ ũkũigua rĩu mũndũ rauga atĩ nĩ umenifungua macho, tondũ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ aragĩria andũ ta mirioni no ena bata na andũ erĩ tu.
nĩ ndagĩikarire mũikarĩre mũritũ mũno na ngĩigua rĩu ona niĩ nĩ ndĩrenda kwehera. No ngĩambia gũthikĩrĩria kiugo mũno na ngathoma Bibilia na ngĩambia gũtĩa Thabatũ. Rĩrĩa ndatuire itua rĩa gũtĩa Thabatũ, ti gũthiĩ kanitha, aca, gũikara, gwathĩka na mũno mũno gwathĩka. Nĩ tondũ andũ aya Monica matũteithagia kũũra ti gũcoka. Koguo nĩ kũũra tũũraga ti gũcoka. Rĩrĩa ndatuire itua rĩa gũtĩaga na maathani, kũmatĩa, yani gũtĩa nĩguo ndaiguire ta gwa shift, ngĩigua rĩu ndigwĩka gĩko kĩu rĩngĩ na nĩ ndacoka na rĩu nĩ ngumĩra kwaria. Andũ no mone na nĩ meciragia tau handũ ndĩronire makiuga huyu ametembea kila kona kuongea hii story. Si you heal and move on. Ndirarega ũguo wothe, no niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩraria. No ta ũrĩa mũhunjia hunjagia ta acio marahunjia magĩtunya andũ. Na rĩu niĩ nĩ ndĩramenya atĩ ũndũ ũyũ ndĩreka ti wakwa, ona story no ti yakwa, hena kũndũ ĩrathiĩ. Na nĩ ngwaria na ndigũtiga kwaria, ona nĩ njiguaga ta ingĩoya mic ndũgame kũrĩa matu igũrũ nyanĩrĩre, na gũtirĩ mũndũ ũngĩngiria. Rĩu o nĩ niĩ na nĩ niĩ njũĩ. Ndambĩrĩria gũtuĩka close mũno na gũthikĩrĩria watho, nĩ gũcenjetie na njĩra nene mũno makĩria, mũno makĩria. Kũrĩra no ndĩre, tondũ kũrĩ andũ marigagwo ngĩitarĩraga kandĩrarĩra, kũu gũtiratũteithia mũno. Kĩrĩa kĩratũteithia nĩ atĩrĩrĩ, Monica rĩu ũhana atĩa, ũrenda atĩa. Ndĩrenda o gũthiĩ na mbere na kwaria, twĩtĩkĩre gwĩtigĩra Ngai na twĩtĩkĩre gwathĩkĩra Ngai na twĩtĩkĩre gũtĩa Thabatũ. Monica ko ũthiaga Sunday tĩa buri. Oko nĩ ũhenanagia tiga. Kwĩ hĩndĩ ndayũragia hĩndĩ ya COVID ndauma. Rĩu tondũ Ngai nĩ ani save kwaga gũkua hĩndĩ ya COVID rĩ, ndatigwo njĩkage atĩa. Henanagie njũraganage kana njĩka, ndatigwo ndĩmatigari ndĩtakĩ. Ndikwenda kwĩyũria ũguo rĩngĩ. Rĩu ndĩ haha ngĩtungata ũtungata ũrĩa Ngai endire kana ũrĩa arenda right now. Ndungate. Na ti ku expose, nĩ kwaria ndĩraria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ atumia matige gũthiĩ kũhenio, matungate Ngai na ma na roho. Well, I think mũndũ ũngĩthangania ũhoro ũcio basi no tũkĩrigwo kana nĩ wonete Shakahola, tondũ angĩkorwo mwĩrĩ ũmwe ũngĩ no mĩĩrĩ ĩyo yothe no ĩrutwo ya andũ makuĩrĩire kanitha-inĩ na magathikwo secretly, then I'm asking myself nĩ kanitha imwe irĩkũ ici tũthiaga. So, Monica, I know grief is a journey na mũndũ ndahonaga igana kwa igana, but he mũtumia ũrarĩra tawe rĩu regardless ya mwana wake akuire atĩa. He mũtumia kana mũthuri ũrarĩra nĩ ũndũ wa mwana wake wakuire. How do you cope every day nĩgetha ũhote ta rĩu ũhotire gũkĩra ũke metha-inĩ ũtũhe rũgano rũrũ? How do you cope with that grief ya Njoki nĩ athire no niĩ ndĩ muoyo? Ũhotaga kuma atĩa gĩtanda-inĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩyaragĩria wĩraga nĩgetha ũteithĩrĩrie ũrĩa ũraremwo nĩ kuma gĩtanda-inĩ, tondũ gũcakaya kũu nĩ kũmũkĩririe hinya rĩu? Nĩ kũrĩ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũtũmaga tũtũre, tũkome na tũkĩre. Nona mwana ũrĩa mwathĩki ndirandi gũtinda akĩhoya ithe kĩndũ akoraga ithe amũgũrĩire. Nona mwana ũrĩa mwathĩki matirũaga na ithe, akoraga ithe amũhĩmbĩirie ũũ na akamũhe kĩrĩa gĩothe arenda. Nona gwathĩka kũu na gwĩtĩkĩra tu Ngai a control mũtũrĩre waku, ndũkaingĩrie mũndũ, ndũgathiĩ gwetha Ngai tu peke yake. Niĩ ũguo nĩguo njikaraga. Nĩ ndacokia kĩũria. Nĩ nyendete Ngai mũno na nĩ nyenda kũmũtuĩria mũno,
na kuri andu ngwari uhoro wao haha no ndikumagweta maritwa ni tuokete nao journey na andu acio ni etikia na ni athiki no tigicunje tikuhoera ni kwaria Monica wiha ndi nyumba oya kirikaniro thoma hana ya kuruta atia undu ucio ri wa guthoma na guthikiriria uria Ngai india kwira andu ni guturuta maturutaga riu twacokerera twetikira gwathika na hatiri undu ungi gutiri kihonia kingi no kiu o gwathikira tu Ngai wona twamwathikira ndakuhe example mwana uria mwathiki ndurani gutindoki mwana ucio ri okaga gugucokeria ngatho tondu ni umwikire ona ti kuhoya muno ndukanahenio ni mundu twiragwo atia Ngai ri atumenyire nginya atanatumba niki kiuru we urenda kunjira ati ni uguthi kumwira we umumakie ni uramwira utinde ukihoya ati kuma kiroko nginya hwaini gutire kindu ta kiu Ngai ena fatana umwathikire utima gizo yake fully na tikwaria haha uguo riu ndiraria ati ngaki ni ndingikwira no uhoerwo ni mundu uthie aca Ngai ndara ona kuhoya kuu ti atutinde ukiuraga apana thie kahora mwaririe kahoro tari na drama na ndugatinde ukihoerwo ukinyitanaga na andu moko wa mwariria akire it is between you and him agikoriria tari na kuria ni ndamuhoya na akanjigua na akanjikira ri niki riu thaici niki riu gicenjetie riu indirake mutungata na njira no na nie ti guthukia ndirari uhoro uria turaga kuona niguo kuri so wona weka uguo ri ni ukuhota guthie na Ngai ni ahonagia mundu ti mundu ona gutuika Ngai wagitumagirwo wandu no mundu ndagoke gukuiguithia ngugwikira ona gukunyita moko tuhoe nigetha Ngai agutete jua kusoma maandiko na guthoma ti guthomoro ukamenya kaoya Ngai utauku ni agugutwarithia thafari yo tona kini arona ngoro yaku kiria ihana wow so every one step at a time muthenya waigua kurira rira ni ndiraga muno makiria na ni ndirikanaga njoki muno no he undu menyaga na ni njiguaga ni akenaga kana roho wake ni ukenaga riria ndiraria tondu ari mundu riu mwana uyu ri ateithagia nginya ciana cia handu ndonaga nginya andu arite haru isambu muthenya umwe ngirigwo ni kwaranyingiria guku kwina twana tunganirio akijira mam ndarikia kirathi njukaga guku guthambia twana tutu twana tunganio na ndiratunyita riu niku ari ni ari no tungata ucio kuguguo ni ndirahingia uria ngiendire na ni njiguaga wega riria ndiraria na ngaigua hari undu ndireka no ria ndanakuona guku kiuga urenda justice riu ni nyonaga iyo niyo ndireka ni undu wa njoki ndangitucokerera ona gutiri undu tungikona ciana iria cianakwa kana atumia tacio kana athuri no riu haha hari undu urathie na mbere andu maumesha kahora kuri yeri kana atatu sasa iyo tu acio atatu matharwo kwina gikeno kinene ikenero niguo riu Monica riu we urutaga wira uriku no riu thaici urutaga biacara iriku kuri andu marigagwo kwi mundu mwe ndonire o wa kuu kanitha wa Kinuma ati wewe unafanya hiyo kazi kwani ulikuwa unaomba sana kwa nini saa hii hujaweza kuomba upate biashara kubwa ya kwenda China? Ni sawa ni ndiramakio ni China tondu ona ngiti China ri ndaumite ha kugo ni njitikitie gukura you start from scratch ona uko wina mbeca ona mwiroreri uko wina mbeca ndukaigue China micere na andu wicirie gutengera ambiriria haha thi uthie wethe kindu wirore rutaga ona uko ruge ni biashara urakenda gukiga oko ringi atumia ni mendete gukindwo njuire thie oko urenda kuiga cosmetics gura guku town
wagura ri ukiorore niki kirathie muno hau niho kumenyera kiria ukugirira China kiria ukugira China to China nduri githie blindly ni China ndingimakia kiria kingimakia muno ni ngwataniro yakwa na Ngai ri wa haturi na nuona ndeka maundu mau mothe ona guikara nyumba na guthie China hapo hata China ndiradeithia nie ona ki wira uyu ndutaga ri no utume ndigithie kuo angikorwo no kinya riu ndigikene ni gugithi kuo no riu ndina utauku ungi ati Ngai no andathimire nginya haha ndi na nyambate na ena njira nyingi muno Ngai cia gucokia indo iria ciurire njikaga cleaning and fumigation na ni ndonire ni ndirarumo muno ni kawira kau to ni kanini no reke ngwire gutire wira utangituma ukinya hari iguru na gutire mbeca ciuka ciandikitwo ni cia cleaning kana ni cia duka kana ni cia kwendia furniture aca ni amuki na ndisawa na wira ucio Ngai angienda kungarurira ni tondu ni gwekaga no ukire muthe wikore cleaning ine ucio wikore ona ni kuu urathie tondu Ngai ni Ngai neguo so ucio niguo wira uria ndutaga na uguo ni uguthi kwa mundu muthambirie ite carpet search ona mawabici ona nyumba iria andu mararikia gwaka niguo njikaga na riu mundu ungibatara search services agukunyita atia no kuhurirwo huragirwo thimu oko ni wira munene ri ni nguthi kurora ngeka quotation kagikwira ni ngukurihia no na tukaruta wira no kagirira oko ni undu ingihota gukwira ta nyumba uria uguo ri ite naki ni ngukwirira thimu-ine tondu no maguta ndiragitumira na uguo okay tuhe namba ni undu wa mundu ungibatara search services mwiroreri mutumia uyu no twage kumunyitirira no ndungi no undu uria umunene muno tungimunyitirira naguo ni kumuhe mawira na tondu no kuragia kwa nyumba umuthenya ri ni andu no maraikarira ite ikagia giko ri carpet no iragia giko ri na gutikiagaga nyenje here and there ri ona ndu na mananyarirwo ni ngunguni koguo mwiroreri reke tuhe Monica wira ucio wa cleaning and fumigation ungikorwo ri naguo namba ya thimu tuhe Monica ni undu wa that service andu ni maraigua na mageciria ni njui biashara muno na ni mane njui na kuheana idea ndikire no ndungijuriria thimu-ine na ndukunjuria uguo ni nguteithie ndingiuma haha njuke ngumit oro uguo so ni ndireciria uria ingiambiriria gucharge kaundu ta kau twakiona na ngaguteithia na ni ukorwo no ndu we ureka ngwire riu now do this so ti ukora ni kwiyaria no na riu na ndikwenda riu ati mbeca ciaku ni undumire tu ati tuthi China ni ndikwenda toguo but ni nguku advice uria ungika oko ni mucere tocio ni ngugutariria uria ungika no ti unjire ni njoe ngari tuthie Mombasa hapana aca all right riu namba yakwa ya thimu ni 0717 190 755 Monica sawa njetekeria mwiroreri tukinye rugano ruru haha tondu ndirona na Monica ni wambirie gutuika drained but thank you so much uria ngugite in part 1 it takes a lot of courage mundu guka kwigirira metha-ini gwitariria kuria guothe wanagerera ona go point haha ni ndahitirie haha ingiekire o ti andu aingi twitikagira githemba kiu but Ngai ni acokagia kindu giothe kiria kiorire no nginya ukorwo ni uthomete rugano rwa Ayubu you must have read it na the way he lost everything including ciana ciake mugwanja ni maninirwo but I think in all na ni ndiyuragia ingikora in situation ine teo no hote kuga ndukire thi itari kindu na ngacoka itari kindu ritwa riake rirogocu ni njiraga Ngai I think ndukana ni put to such a test or uria ngauga no ko ngahana ta mutumia wa Ayubu nume Ngai ngikue ngikieherere mathina but you must in short you must have read that story na ni njugaga metha-ini I love stories with a happy ending na rugano rwa Ayubu is one of those stories with a happy ending Ngai amurihire kindu na kingi niguo kindu na akorwo ari na ng'ondu 1,000
akamuriha kindu na kingi akituma mutumia wake aciare ciana airetu athaka muno. The Bible says nio mari athaka muno in that land. So Ngai nio ikurihia kindu na kingi na nio igucokia kiria kiorire. And as you have said, fata no kumwathikira. I think in Deuteronomy 28 neranagira ciana cia Israeli mwahingia maundu maria mothe ndamwirira ri nacio irathimo cikuhana. Oh yes. Na mwaga kuhingia ri nacio irumi cigukorwo cihana atia cihana. And rimwe ni njikaraga ngaririra atumia ndi umwe wao ngamarĩrĩra na ngerirĩra ndi umwe wao tondũ tuhenagio na ihenya muno, especially matters faith, matters religion. To mutumia endaga ũguo akuaga wakĩendaga gwĩka wega athiaga kanitha-inĩ ũcio atungate Ngai, not knowing nĩ roho wa ũru ũiyũrĩte thĩinĩ wa kanitha ũcio. And I pray Ngai ona ithuĩ tũgĩthiĩ ona ũgĩthiaga gwĩka wega pause wambe ũhoe wire mwathani, this is my intention. Gitira akorwo ndathi kundu kuru, gitira na uthare na akorwo kundu kuru ndathi ni kundu kwegari ndeithia gutungata na thereme. I think that is what we need, and we also need to look at red flags. O toria twiraga andu ihiko-ini kana relationships ni wonaga red flags ici na ici the same turaingirira thiini wa religion. Tukaroraga red flags icio, but all in all Monica no twage gukwira kiugo kingi kwehereria ruo rwa gutigwo ni mwana waku. But oguo wauga one day at a time na kwihoka Ngai na kiu uraigua nikio kiragukenia ri do it akoni kwaria, speak it out with time ni giguteithia kuhona. Kwi andu angi nyonaga they January a lot makatura ndikaga until makahota overcome that pain. Kwi mundu ni kuina kwi urio we all have ways of letting out our pain as long as tijira destructive tondu gukire mundu guthi kunywa irio njira ya ku let out their pain. But Monica ni kira ingikwira Ngai wa Ayubu ni acokagia kindu na kingi. Just wait upon him. Muthenya umwe ni uriuka riu tuheane rugano with a happy ending. Niguo. Koguo thank you so much ni gwitikira guka na kunjetha na gwitikira guka na kwaria uhoro uyu. And we wish you well. Urotherema thini wa mawira maria mothe ukuruta urotherema riu na makiria moria watheremete. Tondu Ngai akwira forget the maundu ma tene, I'm bringing a new thing. So you never know akuhuthira njira iriku ya gukuhingura. Mwiroreri twitikirie tukinyie hau. Namba ya Monica iri hau screen-ini yaku. Twauga arutaga wira wa cleaning and fumigation. Ungikorwo wina wira tocio kwenda kumuhe akurutire ni agukurutira. No ngikienda nginyagia that kind of business advice, maybe niwe uragia thoko ya China hana atia ni guku advice. And agiku advice agari ukimenye onake arakihuthira ugi wake ku advice. So you have to pay for it anyway. Hena mundu rokire guthondekera mai gwakwa, mai macio ni marangiite muno na rokire areka tu kaundu kanini muno, mai makwa maracoka raini. Mbeca iria arandihirie ndiramuri oguo weka oguo kuhingura kaundu angatia oguo tu just that. Arajira uheko ni ukuwi gwika oguo riu niguo ngiukire ajira ndurandihira uria ndeka urandihira ugi wakwa. Yeah, so mwiroreri namba ni twakuhe ya Monica iri hau screen-ini. Muhurire mwethane nake ni undu wa services icio twarikiriria nacio wira uria araruta, tumu support na wira ucio araruta ehande ringi na ni kwihanda ringi Monica. Onawe uthirirwo maisha makahana ta makinya mwisho. Sasa hapo mwisho ndio mwanzo wa Mungu na utaona mahali atakupeleka. Amen. Na Njoki tugakihoera muoyo wake ahuruke uhoro. Okay, reke tutirihe hau. Ugenda kwaraniria na ithuĩ ngwiraga it is so easy. Ni turi namba ya WhatsApp, it's an Airtel number. Nabe ungimihura ndĩngĩingĩra no ni kuingira WhatsApp. Don't make a call, please write a WhatsApp message. Tuko pamoja,
write a WhatsApp message, a brief njega ya rugano ruria ungienda gushare, then I'll get back to you. Tondu riu ungihura ungiahure tukurigwo tukuoya yao tutige yao, but messages mundu ni guikara thi athome and we will get back to you. So mwiroreri namba ya metha ya Kagoni ni raikara gipopaga house screen ini yaku, it's a Airtel number, twaranirie nayo na ndugakihitithania na ya Monica iri house screen ini yaku thaici iyo farago iyo namba ya Monica hapo na ninyandike cleaning and fumigation services. Oguo iyo ungienda Monica ni ukumunyita niyo. Reke tutirihere hau, njitagwo Monica Kagoni, neno ni metha ya Kagoni.